Wabici-inĩ cia cibũ wa Mũtĩ mwena wa Kakuzi gicigo-ini mbunge gia Gatanga nĩkuo muingi na maabithaa wathani wa matuura meyumĩrĩte na gukenerera na kwĩrorera maabithaa atatu wa wathani wa matuura aria marĩkĩtie kũheo wĩra nĩ thirikari makĩhumbwo mathaga. Ũũ nĩ thutha wa thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgitĩri wa thiini kuheana sub-kaunti njeru yũĩkaine ta Kakuzi mitumbili ĩrĩa yaheanirwo mĩaka 2 mĩthiru. Kũringana na mũmbunge wa Gatanga Ngugi atĩ kuumbwo gwa sub-kaunti ĩno nĩ itacũkia inene na nĩrĩkũrehe motungata ma thirikari hakuhĩ na muingi. Kuna mkuu wa polisi hapa, jambo lolote likitokea si lazima mpeleke hiyo jambo pale Gatanga. Tumeshukuru kwa sababu hii serikali yetu imetukumbuka na kutupatia hawa assistant chief na chief. Paul Musheru akiambatirio ngathĩ kuma mũnini wa cibũ na gũtuĩka cibũ hamwe na nini akeri merĩtwo gĩbarũa kĩnene nĩ gũtigĩrĩra nĩ mahũrana na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia iria ciongererekete mwena ũcio hamwe na gũtigĩrĩra arutwo arĩa othe mararĩkia kĩrathi gĩa 8 nĩ maingĩra cukuru cia secondary. In 2 weeks time, I'm requiring every assistant chief to account for every person who sat for class 8 exam. Sio statistics majina. Evelyn Wabui alifanya class 8, alienda shule gani Ithanga? Na nina hakika hii area itanyoroka tukishirikiana na nyinyi. Kamanda wa borithi Harry Nuno na ũrĩa ũrekinyĩtie akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ ateti arĩa makũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhũrithania mũingĩ na oho kũria andũ matigathararie thayũ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambeini. Naomba na wanasi tafadhali msikubali mambo ya kutumika kwa kuleta fujo wakati hii ya parini. Tuwe na uchaguzi wa amani, tusikubali kumwagike hata tone moja ya damu juu ya hizi viti tunatafuta. Handũ-inĩ ya Kameme TV ni njĩtagwo Francis Mwangi wa wiira.